Ũmũthĩ tũrakũngũĩra thigũkũ ya Atheru Joakim na Hana, aciari a Bikira Maria. Gĩthomo kĩa mbere. Gũthoma kuuma ibuku rĩa mũrathi Jeremia, 14 mũhari wa 17 nginya 22. Rekei maitho makwa maite maithori ũtukũ na mũthenya, na matigatuĩkĩre, nĩ gũkorũo mũirĩtu ũrĩa mwarĩ wa andũ akwa nĩ mũhehenjeku agathuthwo ũũru mũno, na agatihio itihia inene. Rĩrĩa ndoimagara thiĩ mũgũnda-rĩ, ngũkora andũ moragĩtwo na rũhiũ rwa njora. Ningĩ ndatonya itũũra, ngakora arĩa marwarĩtio nĩ ng'aragu. Nao anabii na athĩnjĩri-Ngai macangaga ũũ na ũũ marigĩtwo nĩ ũrĩa megwĩka. Rĩu anga nĩũregete Juda o kũmũrega? Anga ngoro yaku nĩĩthũũrĩte Zayuni biũ? Nĩ kĩĩ gĩgĩtũmĩte ũtũhũũre, hakaaga kĩhonia? Tũtũire tũcũthĩrĩirie kũgĩe thayũ, no hatirĩ wega o na ũrĩkũ wonekaga. O na tũgeterera ihinda rĩa kũhonanio, na no kũgegeara gũtheri kuonekaga. Nĩtũkuumbũra waganu witũ, wee Mwathani, o na mehia ma maithe maitũ, nĩ ũndũ nĩtũkwĩhĩtie. Tondũ wa rĩĩtwa rĩaku, twagũthaitha ũtige gũtũthũũra, o na kana ũreke gĩtĩ kĩa ũthamaki kĩa riri waku gĩthahio. Ririkana kĩrĩkanĩro kĩrĩa warĩkanĩire na ithuĩ, ndũgagĩthũkie. Nĩ harĩ ngai o na ĩmwe ya maheeni ya andũ arĩa matakũũĩ ĩngĩhota gũtũma mbura yure, o na kana matu mahote kwĩyuria mbura mo mene? Githĩ wee towe ũngĩhota, wee Mwathani Ngai witũ? Tondũ ũcio, wee nĩwe tũrĩcũthagĩrĩria, nĩ gũkorũo wee nowe wĩkaga maũndũ macio mothe. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gũcokerwo. Icokia. Tũhonokie wee Mwathani nĩ ũndũ wa ũkumio wa rĩĩtwa rĩaku. Tũhonokie wee Mwathani nĩ ũndũ wa ũkumio wa rĩĩtwa rĩaku. Na tũkũina ta ũũ. Tũhonokie wee Mwathani nĩ ũndũ wa ũkumio wa rĩĩtwa rĩaku. Tũhonokie we Mwathani nĩ ũndũ wa ũkumio wa rĩĩtwa rĩaku. Ndũgatũririkanĩre mawaganu ma maithe maitũ, ta tũtũngie matha maku na ihenya. Amu kũhinya tũrĩ ahinyu mũno, amu kũhinya tũrĩ ahinyu mũno. Icokia. Tũhonokie we Mwathani nĩ ũndũ wa ũkumio wa rĩtwa rĩaku. Tũteithie we Ngai mwene ũhonokio witũ nĩ ũndũ wa riri wa rĩtwa rĩaku. Tũteithũre no tũhoroherie mehia maitũ no ũndũ wa rĩtwa o rĩu rĩaku. Icokia. Tũhonokie we Mwathani nĩ ũndũ wa ũkumio wa rĩtwa rĩaku. Gũcaya kwa mĩgwate reke gũkinye mbere yaku, tondũ wa ũrĩa hinya wa guoko gwaku wĩ mũnene. Kĩgitĩre arĩa matuĩrĩirwo gũkua, kĩgitĩre arĩa matuĩrĩirwo gũkua. Weka ũguo ithuĩ kĩrĩndĩ gĩaku, o ithuĩ ng'ondu ciaku kwĩrĩithĩria. No tũtũũre tũgũcokagĩria ngatho nginya tene na tene, tũtũũre tũganaga ũkumio waku njiarwa na njiarwa. Icokia. Tũhonokie we Mwathani. ũndũ wa ũkumio wa rĩtwa rĩaku. Tũhonokie we Mwathani, nĩ ũndũ wa ũkumio wa rĩtwa rĩaku. Rwĩmbo rwa Injiri. Kiugo kĩa Mwathani nĩ gĩtũũraga tene na tene, nakĩo kiugo kĩu nokĩo kĩrĩa kĩa ũhoro ũrĩa mwega mwahunjĩrio. Gũthoma Injiri theru ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Mathayo 13 36 nginya 43. Hĩndĩ ĩrĩa Yesu aatigire andũ akĩingĩra nyũmba, arutwo ake magĩthiĩ harĩ we makĩmwĩra atĩrĩ, ta tũtaũrĩre ngerekano ya thawani. Nake Yesu agĩkĩmeera atĩrĩ, mũhandi wa mbegũ njega nĩ mũrũ wa mũndũ. Mũgũnda naguo nĩ thĩ ĩno, mbegũ iria njega nĩ andũ a ũthamaki, thawani nacio nĩ andũ a ũrĩa mũũru. Thũ ĩyo yahandire thawani nĩ Caitani. Nayo hĩndĩ ya magetha nĩ ithirĩro rĩa thĩ, na agethi nĩ araika. O ta ũrĩa thawani yũnganagio na ĩgacinwo na mwaki, ũguo noguo gũkahaana ithirĩro-inĩ. Mũrũ wa mũndũ nĩagatũma araika ake magacokanĩrĩrie arĩa othe mahĩtithagia andũ na arĩa othe aaganu moime ũthamaki-inĩ wake. Macoke mamaikie icua-inĩ rĩa mwaki kũrĩa makarĩra na mahagaranie magego. Hĩndĩ ĩyo andũ arĩa athingu nao makahenia ta riũa ũthamaki-inĩ wa Ithe wao. Ũrĩa wĩna matũ nĩakĩigue. Injiri ya Mwathani. Nĩtwagũkumia we Kristo. O na angĩkorwo nĩtũhĩtagĩria Ngai kaingĩ ma na tũgatua matua moru, Ngai ndanogaga gũtũiguĩra tha. Na thĩinĩ wa Yesu Kristo mĩtego yothe ya Caitani ndĩngĩhotana, no gũtharara ĩthararaga. Kwoguo twenda gũkahenia ta riũa ũthamaki-inĩ wa Ithe witũ, nĩtwĩnyitithanie na Yesu Kristo na tũtũũre ũtũũro wa ũthingu, gĩtũmi ihinda rĩa magetha rĩ hakuhĩ. Menyerera ndũkanahobanĩrio. Ngai kĩhoti yothe aromũrathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru, nĩgũtuĩke guo. Kwamũkagĩra mathomo ma mitha ma o mũthenya na rũthiomi rwaku. Subscribe thĩinĩ wa YouTube channel Wĩtĩkia Witũ kana Facebook o ũndũ ũmwe na Twitter Wĩtĩkia Witũ. Nĩ mathomo ma mitha ma o mũthenya o kĩroko rũcinĩ tene, no no mathikĩrĩrie o thaa iria ũngĩenda. Wĩtĩkia Witũ ũkĩreherwo nĩ Father Michael Thang'wa. Wĩtĩkia witũ rurumo, wĩtĩkia witũ rurumo, wĩtĩkia witũ rurumo, kana rurumo kĩciĩko.